Yes, karibu sana mwirori witu wa tabarĩra ya taũkĩrwo mũthenya mwega wa Saturday. Happy New Year na nĩ mweri mwerũ mũno wa Januari. Akĩndĩ tarĩki 14 tuko tukinyitanĩra hamwe nawe tũgũcokeria ngatho cia mwanya we wakorwo ũgĩtwĩrorera na we twakaribisha wĩ harĩa ũrĩ atwakiuga nĩ ngatho nĩ tondũ ũkorwo wĩ haha. Nĩ njĩtwo kĩbandi wa Emmah na niĩ njĩtĩkaga THAYATHI na nĩ tũcokereria mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũke tũthome na tũtaũkĩrwo. Tugaga gũkũ gwa tũnyamũ twĩ muoyo tũthomanagio ũhoro wĩgiĩ biological cells, no mũthenya wa ũmũthĩ kana mweri wa Januari tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ science na health, ũrĩa cirutithanagia wĩra kana ũrĩa cikoretwo related kũrutithania wĩra thĩinĩ wa society. Na nĩkĩo tũrakwĩhoya ũnyitanĩre na ithuĩ tũthomithanie hamwe, tũtaũkwo hamwe na nĩgetha tũtaũkĩrwo nĩ maũndũ tũrĩ o hamwe. Yes, na tũgacokia ngatho cia mwanya tũkoretwo tũkĩrehe mweri tũkorwo tũkĩrehe kĩndũ specific. Koguo mweri tũrakorwo tũkĩrera story tũrĩkorwo tũkĩdiscuss maũndũ marĩa makorwo magĩkĩka nĩgetha tũkahota kũdifferentiate ũhoro wĩgiĩ science, tũkadifferentiate ũrĩa cirahutania na community. Maũndũ macio mothe tũrĩkorwo tũkĩmamũrĩka. Rĩu ũmũthĩ tũratwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ THAYATHI kana ũrĩa THAYATHI ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo ũũru ona andũ ũrĩa makorwo makĩmĩoerera. So ũmũthĩ tũkorwo twĩna points cia discussion ũrĩa science ikorwo ikiruta wĩra thĩinĩ wa society, ũrĩa ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ andũ, mĩario ya andũ na maũndũ ta macio tũkorwo tũkĩmĩhutia ĩmwe kwa ĩmwe. Na gwĩciria science gũtirĩ kĩndũ kĩega mũno ta science, that is very important, na nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria andũ aingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa society, mabũrũri-inĩ ona thĩ yothe nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia mũno. But kũringana na history ĩkoragwo ĩkĩrĩkana rĩngĩ tũkoraga kĩndũ ta gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo biochemist kana biomedical science nĩ ĩkoretwo ĩkĩhaha mũno kana ĩkorwo ĩkĩthũkangia mũno andũ aya airũ na indigenous people nĩ ĩkorwo ĩkĩmekĩrĩra mũno. Na nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, tarĩu for example tarĩu nĩ tũkoraga tũkona andũ tũkoraga maũndũ ma science rĩ nĩ ĩcĩmbĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno na ĩgateithia nginya thĩ yothe tũgwagwo kiuga. No ũrakora atĩ thĩinĩ wa history kũrĩa kwĩkagĩrwo ũthuthuria wa science nĩ ĩrakorwo ĩkĩmistreat tũgũtoka tũkiuga andũ airũ na indigenous community. Ũgakora atĩ andũ nĩ makorwo makĩmistreat ũũru, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ andũ aingĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makoragwo makĩmaka mekona andũ aya ta marĩũka gũtuĩka kĩndũ ta gĩkĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũramake a lot of sense. Rĩngĩ andũ acio moka gũteithia no tondũ wa kĩmako kĩa ngoro-inĩ ciao, makona andũ aya magoka gũtũrehera thĩna, andũ aya magoka gũtũrehera ikuũ, magoka gũtũma atĩ bũrũri witũ nĩguo rĩtestagwo maũndũ-inĩ maya. So ũgakora andũ nĩ magĩire na kĩmako nĩ tondũ andũ nĩ makoretwo makĩhũthĩrwo ũũru. Na yes, kaũndũ kau nĩko tũkoragwo tũkĩrora. Tũtũ compare for example tarĩu ũrĩa kanitha-inĩ rĩ, tarĩu ta most of the churches nĩ kũrĩ andũ maromithio no kũrĩ andũ mararakara, but gospel nĩ ĩrakorwo ĩkĩhunjio ona marakara gospel nĩ ĩrahunjio. The same thing ta science nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia andũ aingĩ, but kũrĩ na scientist gatagatĩ-inĩ ka andũ acio na system magakorwo magĩka maũndũ moru. Otokorwo kwĩna kanitha ireka wega no kwĩ kanitha ireka ũũru. Ũguo nĩguo science department bado ĩrarirĩte. Kũrĩ scientist arĩa ega na mareka ũthuthuria ũrĩa ũbataranĩtie, but kũrĩ na andũ angĩ bado marahinyĩria society na gũkorwo kwĩna mathĩna ta macio. Na by the way rĩ, reke heane example na clip ndĩronire handũ nĩ tũrwaraga na tũgathiĩ thibitarĩ na ũgakora he thibitarĩ njega cirateithia andũ na makahona, na gwĩ thibitarĩ citakoragwo na andũ mathomete kana magakinyanĩria ikĩro but nĩ meĩtĩkĩtie nĩ mandagĩtarĩ. Ta rĩu ndĩronire ka clip ka mũndũ athiĩte andũ matũire makũrĩtwo magego no arathire arakũrwo igego na kũratuĩka ũrĩa akũrwo ũrĩa wamũkũra ndigwĩciria nĩ ndagĩtarĩ ũtakinyanĩire, na kũratuĩka after kũmũkũra animĩte wiki ĩmwe rĩu aimbĩte gũkũ guothe nĩ igego tu arakũrirwo, aimbĩte gũkũ guothe ndehota kũrĩa, ndangĩhota kwaria, ndangĩhota gwĩka atĩa. Koguo ũgakora yani he institutions cirathũkia na he iria irathondeka. Kwĩna iria ikinyanĩirie ikĩro na kwĩ arĩa mena wĩtĩkio no hote, nona rĩu acio marauga no hote no thonge na kaũndũ fulani nĩo maracokia maũndũ na thĩ tondũ ũreka ũndũ ũyũ ũtarĩ na ũma kana ũreka ũndũ ũyũ wĩna rũinaino. Koguo ũgakora society andũ mena guoya wa gwĩka kaũndũ. Ta rĩu thaa ici Kĩmani ũngĩrwo
thiĩ hau ndĩrang'ũrĩirwo igego ũng'ũrwo rĩaku no ũthiĩ ndũngĩthiĩ ane gwĩtiga ngona mekwa kũnjika twara marekĩra mũndũ ũcio the same thing ũguo nĩguo society thayathi ĩrakĩhũthĩrwo ũguo taru for example thĩinĩ wa history rĩ taru hena nyamũ twetaga the Tuskegee syphilis study ya USA na gwĩciria kuma mwaka-inĩ wa 1932 nginya 1972 ndagĩtarĩ cia US tondũ history ĩyo ĩkoragwo kuo nĩ makoretwo makĩrora andũ airũ 600 na makĩona magĩthima na makĩona mena syphilis no rĩu ũgĩkora atĩrĩrĩ nĩ mamapromisire nĩ makarehe ndawa na nĩ makorwo makĩmateithĩrĩria but matiacokire gũcirehe ndawa icio matiacirehire ona rĩrĩa ndawa ĩyo yarĩ kuo rĩ na yarĩ hotete kuo ndĩarĩ kuo rĩ andũ acio matiakinyĩrwo nĩ ndawa ĩyo so ũũ nĩ ta kuga atĩ athuthuria mahũthĩrire andũ aya a gũthuthuria mũtũrĩre wa mũrimũ wa syphilis no andũ o nĩ matiateithagio na matiaheirwo ndawa iria mabatiĩ na kĩndũ very important nĩ andũ acio enyewe matioĩ atĩ nĩ marahũthĩrwo gwĩka ũthuthuria o meciragia atĩ maraheo ũteithio tondũ wa mũrimũ ũyũ so nĩ ũrona ũrĩa thayathi ĩrahũthĩrwo handũ ha gũteithia andũ ĩkahũthĩrwo kũnyihia ũndũ wa andũ you see kuma mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ arĩrĩa andũ maigua kũrĩa maũndũ ma science kana kuna study cia science maririkanaga story ta icio na matikorwo mena trust tarũ nĩ gora andũ kwĩna gĩthimi kĩa mũkingo makona onakorwo kwĩna ũndũ ũcio rĩ wa marĩ ũkona andũ nĩ metigĩra nĩkĩ tondũ kwĩna history maraciririkana ũrĩa andũ airũ manakorwo makĩhũthĩrwo no ũkona rĩngĩ makonekana andũ aya mareka gũka gũtwĩkĩra advantage na matũrehere mathĩna yes na koguo ũgakora andũ aingĩ matigirwo me poor matiatigirwo mena confidence taru for example hena example tukirora taru hena vaccine kĩndũ gĩtagwo West Africa na kuri gikundi kĩrenda gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Guinea Bissau na maroka kĩndũ gĩtagwo hepatitis B vaccine ya newborns na nĩmendaga gũtest ũndũ ũyũ na rĩngĩ marore mahinda marĩa makũhota kũheana vaccine no rĩu andũ ciana nĩ cigagwo in different makaigwo different experiment ũyũ wĩkora experiment ĩno na maigagwo metwo grupu so to grupu tũgakora andũ nĩ meyoragia ciũria ingĩ andũ makambia kuuga atĩrĩrĩ kaka ciana citũ cia ũgĩkũyũ kana cia Africa kari cio cirenda kũhũthĩka cirore experiment kari o magakorwo tũteste kana ndawa ĩno nĩ kũruta wĩra kana vaccine nĩ kũruta wĩra ya kũhonia hepatitis B na andũ makona na ingĩ andũ mageciria hihi moka gũtũtesti kari ithuĩ twĩ ta bũrũri rĩ na ithuĩ ta country rĩ tũgũteithĩka na njĩra hana atĩa na ingĩ makore nũ ũra control data ĩno tukwa gwĩkora mathĩna-inĩ andũ magakora mena ciũria ta icio magakora andũ me very nervous na makoria ciũria nyingĩ mũno magakorwo mena a lot of doubt na makarigwo andũ aya marenda gũtũtwara andũ aya maratwĩcirĩria atĩa even if onoko kwĩna maũndũ mega maronekana rĩ gwakora kwĩna mathĩna ta macio makwo makĩoneka na koguo rĩ ũgakora ta rĩu study ĩyo ĩrathiĩ gwĩkwo kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Guinea Bissau nĩ kĩndũ gĩkoya mĩaka 5 nĩgetha mathiĩ magagĩke experiment ĩyo na koguo rĩ makaheana vaccine ĩyo kwĩ mathaa tofauti na koguo ũgakora magĩthũrima nĩ ciana cigana cirwarĩte nĩ ciana cigana cikuĩte igana rĩmwe rĩa 15 rĩ nĩ marikomendete kũheo vaccine ĩyo ciari na koguo andũ no makorwo makĩũria atĩrĩrĩ mũra research rĩngĩ nĩkĩ ciana cia Africa rĩ nĩkĩ nĩcio cirahũthĩka harĩ experiment ĩno koguo andũ aingĩ ũkaigua matirĩ na kũiganĩra koguo wakora akiuga atĩ for example andũ matirakoma Africa matiratrust andũ a science nĩguo nũndũ wa behavior ta icio tondũ for example no tũmaririkanie andũ atĩrĩrĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene ũrakora nginya gũkũ Kenya mena bacĩrĩ ya kũigua atĩ maũndũ ma health nĩ maratwarwo kũrĩa US kana rĩrĩa US ĩrakorwo ĩna Kenya biomedical data ĩratwara data ciao kũu tondũ nĩ mekũrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma US yoe information na Kenya rĩ nĩ ũkorwo ina access atĩ document data ĩyo yaheanwo rĩ nĩ megũkorwo mena access Kenyans megũkorwo mena access
so ugakora atiriri andu mena ciuria nyingi muno makiria so no tukorwo twina episode bado guthi na mbere gukereria ndeto ta ici tondu cikiriku maundu ma meku andu mareuria ciuria na ni tondu ma create that awareness na makiona ai aga African turahuthika so nikio wonire ngina andu ni mapuruzire science na sasa ni matethegia nikio tugira atire last time science ndingirutete na ndagitari matikiruta mata scientist tondu ndagitari marakihuthira ugi wa scientist tondu scientist no marahuthira experiment ya guthondekera ndawa ta icio turanyua ya kumenya cancer ihonagio na kimundu ta macio so science is very important in the society no ri rakora kwina ciuria nyingi andu mareuria no ciuria ici cikiota kuninwo na andu magiage na surety tora ati makaigirira metha-ini undu ucio kigirwo metha-ini muingi wothe ukamenya tukageragerio na kuthutha mutheri hakagia gitio ni hakagia na itio hakagia na openness ati kwina research ni reko nero kunona no ru ukoraga andu ingi ni mahithire maundu na mahitha maundu gakora kwina mathina yes na that's the problem that about to carry ndeto citu na nikio kwihana getha tukorwo tukidiscuss kind of a discussion ugu no tukwihoe mweroreri uthi na mbere gutwirorera na turacokeria ngatho team of 3 we are 3 of us na Mutaramu Grace na turacokeria ngatho tura make sure ati turithia tugifundithagia mundu baria mathi na mbere na nigetha tugakorwo tumenyete te mundu mothe ni mebangite na maikarite wega ta wega itoke bani wa Emmah na ni nditika kathike ndio kana nena kimukuongerera ucio ngi ikuongerera undu tondu ni twakiuga kila kindu na umuthi tugufundithanagia uria science harm kana uria ingihuthika ku harm society na ni to understand haria twakinyania reke tugomane muthenya ucio ngi tutaukirwo ogo thegio cia ngatho cia mwanya at least au ni twahutia na ngwicia andu ni understand ko wina kiurio giothe kana undu wothe wa thoma handu haha no twandikire thini wa comment section na tukorwo twi haria Tũnyamũ twĩ muoyo Facebook page na haria Facebook page YouTube account ya Tũnyamũ twĩ muoyo na haria ŨRIA media so ngatho cia mwanya tukamucokeria ngatho tukamwira mugena weekend njega tugacemania muthenya wa Saturday